imeaki, tiga imeaki. Atumia tiga imeaki, tiga imeaki. Anake tiga imeaki, airetu tiga imeaki, tiga imeaki. Uthuri urakinya gwaku gugikia, ndukenda kurio. Oh, ndotige meaki, ndotige meaki. Utumia shushu, itore igima, wakoba ndorenda ngoreha, ndotige meaki. Wiri tuwekera nguo nguhe, igoro ni mang'ere, wendo kwenda kwa radio, ndotige meaki. Mwanake nduiro thiomiroku, atewe bontao, ukwenda kwaria sheni, ndotige meaki. Tiga imeaki, athuri tiga imeaki, tiga imeaki. Atumia tiga imeaki, tiga imeaki. Ina edujikirira please kanyama please. Ndokera ke kwitirira. Neke. Idagu. Ata idagu. Idagu ti boko. Nude tindira hagia biru. Tale idagu. Dadi no akiona mundu ni wi oyu. Ona ndete. Ya mwite okione ginya mama. Ndi watiga mama. Ito wapi? Okutoroka. Wewe. Unajua wewe mzee wako? Wae. Nitakula kana kwa kwa. Oh, kwa ndo zangu mwenye ngo. Waedu. Mudhuri teenager. Ani uko na igotirira kwa ndio usokete kuhura ine. Usokete kuhura buiseje. Wewe tatika kundehereria rusini. Tutikae kwetania nawe thaa ici Waedu. We. Ndira ikurio ndu. Ngikurio ndu ura wihori we ndwendaga. Urajuria ki? Kale uhura nguo ici tara. Ni ndi mwana waku goka kunyitanyitira nguo. Aire tu wera niyo mahu. Nona. Nurerorera we. Ndona. No kanjira hau hure nguo. Ngai gukihingicite na mundu ngingira mai-ini. Na kweli mundu kurara tuga wa ndugu. Tonderi tu horo uyu. Ate nika haka ndwara. Tiuka haka ndwara. Nindega kumiritu uyu ni umui. Muritu ni umui. Tondu Waedu we kairitu uria wahanaga. Ora mundu angicira ucenjie. Mundu acenjagia guo. We wagite kuigua niki we. Mugi wa njata. Kadi ukundorai. Nikurigwa atiriri. Ndaumira ruguyo-ini ngingira riko. Ndadu uraingira riko, ukuingira ru nginya makara thiini. We. Saino aka ndurahe ngithii. Urigitwo naki? Koruga monaki. Utika magana mau guku. Mau. Magana tu ndibese cia gutigira mutumia mwingi matani. Iwaedu wari ndora gutigira ciringi igana we kaidi tira kuhikio uguo ukanduragiria maru. Riu ndekere mutumia ndingiguturia no nguhurire haro ya gikombe na ni ui. Wewe tutakuhurura cini. Wewe kuhurura cini. Tanengera pesa. Wira nguro gwitia bia gutiri ndu ungi. Urenda tiki atia? We muthuri wa na basi gana. Tiga magana matatu na gutire shopping gutire ki. Okay. Waidure kibeti yakwa we. Kibeti yaku ki? Tukarute pesa kwa Waedu. Nona mena pesa nyingi. Nona mena pesa nyingi ida Waedu we. Icio sema kutanyina Waedu. Maguta madu. Yukarute wira tarume yari yaki. Kwa sababu none to pesa ciaku. Ciaki. Ciakuru. Ugikurire ru ukeguru kuru we mutana toraini wa kweho pesa ciakuru. We none to ciaku. Nyite mukuru. No tari mukuru nya Nyite mukuru. O tonu wa kamara agiri umoko na maguru ndu atukage kairetu. Na miaka niguo ii nayo. Ndikwenda kuigwa gukura gwakwa. We tathie kuri urathi. Gucoka joke na kite na mbeca. No we. We ni mwanaume. Ndire mundu rume. So waso watarume yari yaki. Tiga imeaki, athuri tiga imeaki, tiga imeaki. Atumia tiga imeaki, tiga imeaki. Anake tiga imeaki, airetu tiga imeaki. Duka takwa nani? Tikuru. Ona nidi na u. Yes. Ona akora gikore haha. Ena drahe te wira wa guthondeka. Mupeno ruthingo. Oh. Tanga muthanga ndera kumi. Ino. Ino ndrani. Haya. Ino we
wendie Yeni yana wese maundu makure mahana ate makwa ti moru ni no kura urite nyumba-ini ya Ngai muno niki tina uru ni shufuri na sade thiku ici tuigite nyomande maundu mawira maingi sana no kai ndukariganirwo ni Ngai ndigiriganirwo ni Ngai ni tondu agukinyitie haha hori ni hoya ngikoma ngiukira ona ngituruka handu hothe rahiga maitho no nginya ngaho no ngoro ni urahoya ukaga nyumba-ini ya Ngai tugacokia ngatho hamwe atina thina eni ndigiona muga haria eri kana atatu macamanite au niho Ngai ari one hai ni gwa yes riu ri ukana atia ti kuru okay ithuĩ no tũrathiĩ na mbere wega ai we kũkĩhiana atĩa ni maũndũ makwa no mega mbica no ndĩrahũra ona ngora njĩte ngai ithe wa Edu tondũ twĩna kamũbango twĩnako twende gũtwara arutwo aitũ wĩra handũ ta gũ team building kũmatwara hamwe makenanĩre haiya ta kiumia kĩmwe kamwe meciria mega kũnda tũcemanie twĩke mathabu ma mbeca iria tũkũhũthĩra Walidhani nimelefti kumbe me admin yes daddy na daddy nginya mundu thiku ici ndangithie nginya tici thici ndiathie tici tondu diet guku ituikite ni carbohydrate ona mwana ta kujiganira itange kihuna nona muruguo ndamuona ki ona araria ki rucina angiru kure wega ta murore ni ndo ici ri mwana ta kanora guku ni kwaga mbeca marima thikiriria uri mundu mugima riu Edu ukirona wathi ugethe kibarua mundu wina nderu we nuna riri ugakua mwana ndangiruta wira ithe muoyo in fact no ngekua tha ici Edu we wira no we muoyo baba takoma siripu matumbe na bacon ni sasa leke akurira hai ni akuhikia ndokonu maitha wa Edu we babu Daddy no nginya werutanĩrie utawira. Werutanĩrie ta thuri ya werutanĩrie muthuri ni jasho. Mwana kuma ni effort. Mundu wakwa undi na pesa ingĩ ngĩhũthĩra undi ũrĩa arĩ icio akamuria tumuforete ingĩ. Icio na nĩ mbei. Na reke ngwĩre ndukanarute wĩra. Baba ine mwe. Ndũngĩgia. Muthuri wĩra wake ni effort. Ndukanegie. Rĩu nĩ mbei. No ngirie ndũgathi kũnyua bangi. Ndingĩkunda. Tiko tiko ndienda gukora baba wanyu ndukanywe bangi ndiramitigia riu niki uranywa thiko ici iria we nama ndawa cia kurefia bangi utigane ni ugukua iria ni undu wa kuneutralize kila kindu riu maundu mothe ni magiru ndawa cia kurefia utigane nacio icio ndituhutia athiu gacere na ona ingikiuga ndikuinuka ndiguthia handu mothe asa thiu gacere na kuria gikara nyumba gikati koma ta ukoma kigithie kuri urithie Girio ni athiko igire. Igwa ndaganduka haho. Ndaigua nani riu tukiuno ukarihe gym. Thiure gym. Iyo ni nguriha. Athiure gym unogorwo. Ute wira. Uraruta wira thogu emwe tondu we ni wehu. Ai. Muthuri atukua wana muno. Ni ndingika ndu ona ki kana ki ni turi na tunyue muthuri-ini wake. Tumenya ureciria bako. Na ni mureciria undu wa bata muno. Na iyo ni ituge cia itura riri ma. Ona ndakuona ndeciria atiriri. Anga no tugwikira hau. Unie ngugithi gwika atia no wira wakwa ni andu a magithina kure no marenda Ngai na gukorwo makiguciririo thiini wa witikia wa kumenya atiriri ni kuri iguru ugiuka hau no korwo kimuhunja hunjirie thiku cigana that's a good idea ucio ni undu mwega muno riu ri hau ni hega muno ndiho ndarai mubango-ini ucio ndarai mubango provided ri ni kamuhothi no nginya mugakineaga ndakihunjiria andu ni muhothi okorwo ni ukuoneka niko sawa tungirega tungibanga arabu kuringana na kiumia ni ona kiumia kimwe no gwire no riu tungibanga kwa kuringana na kiumia no kohe hari tundu ndamuhothi no rukaigwa kimaka ruta wira Ngai ni ukarathime iguru network tio ndonate kiumia tio ndona Sunday aca ndoka ongo ni team building mwoka hiria muhurukite ndahunjia mukahe kanyamu ni mukagutira Ngai iko ngwe wende tukwaje haya rathimo na brother kana niguo mwana handu apaka ngari hari twari haya tukirio hamwe tuguteithania haya ahunjiria mfio tigaime yake aduri tigaime yake ni we tondu no sai kumeria ri akora kama teteithia ye nuru meciria horo wa kuhikania marangi ndire ndeciria na nikikiragirio hikani mundu aigania atorogo riu ke kunywa sai goko gwakwa ni ndukuhikanio ngukwira go ni getho kanywa sai gwaku we murata kwa ikire muibikani riu ti mukubikio urinywa goko kwa ithe wa Edu
Nindirathikania ndiraikara. Wewe kanjoka kahora tondu nitukuhitania nawe. Aya ndirathikania ndomo igũ. No nginya uhikane. Kana wiki atiriri. Kana njethere. Tokwa ni ucio ndirabikia. We! Mwitu wa wera. Kuja na huku. Kana bingore. Munya. Wera kuna kuria. Nani nilikwambia huku nikukura tu? Ndege ndara kumakira wako. No uko kiria niki? Temureu. Mamore. Rutisa matumbuko. Hula muno. Na tugacoke kuria gukugura reno igua. Sikukuandika kazi nikukura tu. Ukisono koko kana ligati hao kiriaga. Sakari, ni mwana. We nawe kira. Mwana maganenda. Mucio rahura ngekere guku. We, nawe. Uka. Yo. Nawe. Nduke na tondu itigagira ona tondu bano. Uka. Ikarangia bana. Ekwa. Ikarangia batigo limu. We, umeka ngora jikarete hapa ndi thina eh. Gate abandu ri. Tarete. Atiriri. Ndugetigire ni limu. Arangora jikarete hapa ngira talimuone. Wanda puto wera. Iko kwandika. Ko, na tumia. Kandi abare wa mutumia. Atiriri. Ndia kwandika kwa mutumia. Wona uko mutumia wa kwandika nake. We goja, urago huko ni gwaku. Eko muthuri mwana guku. Nikieka. Nikiwe mwene mwana uyu. Na nikio ndoka kumwe. Ukibaka mai nawe. Ndukahake mai. Niguo ndithambite. Kangugiria. Ndurenda kugiria moko Ni. ndugiria ngari. Ngari tigana nani. Rĩu wewe indo kĩndũ gĩakwa na ngari nĩ yakwa rĩu nyothe nĩ mũmakwa Ndio no jigananie na ngari ta eno. aca ngari ya igũrũ Ngari yani ngari ya igũrũ ria. we igũrũ sorry Ni ure kayo gikaraga eri eno. no we cune ngite ciakwa atĩrĩrĩ atĩ gũikara aiya no atanjũĩrie ĩno Uikaraga guku. ni gwakũ gũkũ kũrĩa kũngĩka komborithia kũrĩa kũngĩ kwa my brother no tũkĩmũĩ Haya, na nikio utari wahendeto icio. ndĩkwĩra atĩ nawe na nĩkumwendete mũndũ ena kĩ inyuĩ nĩ mũtĩnda mũtugo na wendo wama Aca we mundu nendaga kwira mundu wake maundu gakorwo Njikaga atĩrĩrĩ. Ona mundu angiranjirire ni gwaku ngiramwirire camone ta ndimukiru. ndĩraga andũ mũno nĩ ũndũ wa rĩrĩ ndikogoragwo Acio ndukamere no ni ndukiagirirwo kuhithaga maundu wega. aca Ona to ngigerage ta riu ona to ngigwo nyambe nyingire ngakurugire gacai. no nginya wingire no rĩu nĩ ndĩ na mbeca ndĩngĩruga taũni Ona korwo mundu nendaga ringi ukanjika ngaruga ngaigua wega. Ndi gwachari yakwa ngiruga no ura mundu igua wega. ona rĩu cia cai cia gũthi tũkĩnyuaga kanya pengobe muta Kai. Rui. tũrathi kũnyuga Reke njige ici tucoke twambe tuthi tugure iria turugire guku. nĩ sawa no problem Koguo nĩwetĩkĩra? kai gũkũ anĩta gwaku rĩu no nyita tondũ gũkũ ona rĩu ona maitho no gũkorwo agent ũrĩbagia iria rĩu rĩ tondũ nĩ gwaku na no wakĩnjĩra nĩ gwakwa rĩ ona to ngĩkĩinũke ngire nguo ũkĩra nguo ndĩhithe guka thank you ndĩhithe guka njuke tũikarage thank you onaga nĩ ngari nĩ ndereba wakwa waka ngari ĩyo ĩngĩ no yakwa nginya gũkũ no gwaku nĩ ngari kũrĩa ciikara ciakwa ci nĩ ndereba gũkũ nĩ gwaku guothe gũkũ ũrona ona kinya rĩu ĩno ndĩrenda kwamũra nyongerere ngoroba tondũ tĩrangeria ona ini othiũ ĩke atĩ thiũngũre iria na njomoke ona ndĩthambia nyamũ icio haya ndĩroka sawa thank you na wĩ mekei haya no ngĩũka na nguo no ũke nacio no ngĩkwo ndũka nacio no ũke nacio muthuri mwene guku mwene mwana ũrĩkũ ĩĩ mwana ũyũ rĩu no atuĩka mũiru no atuĩka mũiru wao niĩ ndĩ mũndũ wa gũcompete na andũ tawe nĩ niĩ ũreka ũũ matwara mũndũ cũcũ nĩwe ndĩrerwo niĩ no compete nawe kai tagaruka ũũ tondũ kũraga mwana ni kai ũngũmĩka atĩa na ihu rĩu niĩ ngũmũtwara kũ we hatirĩ handũ ũkũndwara ndĩrenda mũthuri mwene gũkũ toko kahere ho nyũmba nini mwene mũciĩ ũyũ nĩwaigua we niĩ njĩtagwo Waendu the lioness tagwo lioness rĩu mũkũrũ rĩ nĩũigua ta ndakwĩra nda ĩno nĩ yaku
Ni ndirenda kuona baba wa mwana to ndamuhurira thimu ndanjoyagira. Ndenda akwaria nani na ndiwe niki kiuru na no muhaka akiturore twina mwana. Oraguno ni riri. Nini weta mukuru? Oraguno ni riri. We ni ucui. Jitagwo wa etu the lioness. Ni ucui re. Mwene gukwa hana atia. Nyamenya. Ni muthuri muiro. Muiro si. Watu, you are finished. Uma we. Dume na ndatagoroka. Get out. Tuge. Uma. Watu. Watu get the hell mwana. Watu we. Watu. Guy, you are finished. No watu we. Loketi ko. Watu, uko tukaikire. We watu. Nikikura bina mbere guku. Tamaka we. Make. Titi we. Oh Nore muri tusoma hau. Kairetu kamusi sana. We kairetu kenanda. Guy congregation. Guy no mini ndakore ndauga Ngai ni atorete twa Ngai angikorwo endwe na mutimia. Na ngamenya he muthenya ndonete endu akai macicio na ngona ma Ngai endu ta makanionekanirwo ena mutimia. Kila kuhe horo rata ngoko. Ideo ni ide wa endu. Muiretu ajira deo ni ide wa endu. Goja. Ide wa endu yomwe. Ndio ni au atatu. Ni umwe. Na ngamenya Ngai na ndaga God mona fi na ngamenya kwe muthenya wa endu. Waedu re kamona mena kahiki na kare gathaka. Wewe kenua kenge tukajabe muthuri. Ndio uti bodi atumia. Get out. Ona gutia ndo kwera tigane ata. Wewe uma wewe musalamu uru muno we. Ni kwenda tu aki. Wewe tigane andu ata. Tati todo ndio kwa heo horo oyo. Ziri my brother ona ngwetereire muno wa nginya ngona ta ngurero. Riu ri maundu ukinyitia. Riu ri maundu makwa mwena wako ni bangite biu. Transport ni bangite ni harire kwa twa koma. Na andu amarathie ndiramenya igana. Acio ndirisi thogorekera na ngatuma ku. Nawe makenete kuigwa ni wathi Mombatha. Ndirabu ni mekuta wira ule ndrenda. No kirega niki? Riu ona ngwenda hujire kiri. Kiraku watumia. Riu nawe maundu mariku. We konwe riu nyina bai tuthi na kiku. Ndio ngiuria na mama. Ana. Akona mera ndimuru ndakuri kanira wikwa. Please. Na ndukagerie kumwira turathi. Ndingimwira. Ni ngumwira ni ri ndathie biashara kundu kungi. Tondu angigwa ndi Mombatha ukumwona ku. Urathi na guku hau. Toro ni ndiciti kamwiri tukarega tukawira ni ngithina. We. Kuyaria. Urathi na. Ndituguna kauna nditaka kamenyeke. Naigua wandigira nginya nyina wa ndu amenye horo riku. Kauna gakwa. Ngakera wona kauga gathiki gicagi. We ukana konduka discussire Mombatha ni count. We ukana konduka. No we ndaje kuona riu. Jino uru. No manya mundu we ukana ko. We brother, hey we. Oni gwiciragia atiriri. No tukue nginya ngujiri. Pastor. Yini. Niki. No kwina andu mangenda ikimoko makihunjirio makihonoka. Ni sawa. No tukue muhunjia ndu ndari na thina. No, Ucio ni no kiwe kuhe andu ri. Tari maundu maingi. Tutigumurira nginya ngari tondu we ukirugama haria kiria. No menyi turagithi na ndege nawe. Riu tukumuiga haria rutia wira tutikuri giti. Tukumugurira kiria o mai. Athia akihunjagiria andu no menye matirihaga. Nginya Mombatha. Arugame ngari ni athia akihunjagiria. Enda kuoya taithiri ni oye. Ni ngari ni ngima. No tutikuga turathi nake. Riu ni twarie atiriri. Ngwenda gutengera mucii. Gutano ku jalie kamundu kau. Na ndeto icio ni citu na mburu. Atina problem. Ndogo ukana ko tukamenya na Mombatha. Ndi twaria. Ona no tutwarani uguo. Twaria. Tutwarani. Ando makua mundu atia. Ando makua mundu atia. Ando makua mundu. Wewe takira we kwasa na masai maya maku. Wewe musisana. Mwenye tu. Dara mainwe. Tamaka. Orega kuruga na kira. Watatika kwa ihoro cia kuruga. Tamaka inde wae dumudugi mugima. Ndira mo hahaja. Ngakora muri tu binada. Ati ndio ni yake. Moiro tu cia jero. Ati ndio yao. He? Ati no ni ndaya mwene goko no mwene goko tiga wae. Tiga ime yake. Adhuri tiga ime yake. Tiga ime yake. Atumia tiga ime yake. Tiga ime yake. Anake tiga ime yake. Tiga ime yake. Airetu tiga ime yake. Tiga ime yake. Udhuri urakinya gwaku gugikea. Ndukenda kurio. Oh, ndotige ime yake. Ndotige ime yake. Utumia shushu. Itore gima. Wakoba ndorenda kureha. Ndotige ime yake. Wiri tuwekera nguo guhe. Igoro ni mangere. Wende kwenda kwa radio. Ndotige ime yake. Wanake nduiro thio miroku. Atewe bontao. Ukwenda kwaria sheni. Ndotige ime yake. Atiriri. Ithwa endu.
hau uguo gakanjirithia ati ndino ni amwe ne gukweko wasa njitaga ati cucu ati najua we ndio Nikere tukaceke. Ni kero ka ukoi Rikari yako rika ni gaceke ka ni gatungu. ni kero gaceke No kona no danda no mareke ngwire no kwa niko atiriri we tabotige ndanamwona nake Ate? ndanamwona na riri na thimu akiburai asa ta hena by the way ndiri ino kana kingira toko ne asa jiri ginya namba kana ndirona uru ndimusevete atia ide ti woyo ndimusevete haha oyo mwene muci ithu oyo mwiri tu agoka kauga ena ndaya wekira tondu twa ni ena ndaya ni nyonaga yani fiu the way ndwenda guciaririra endu ni gege ngenda guthukia kweneni na muri tucio ma auto kunyitwo ni uguruki athehere mwana ucio guku hau ithe wendu ekureta asa tia kumuraga Na nĩguo mũgima. Ndakwĩra ahirĩte kairĩtu kanini ihu. O nĩgakĩrĩtie mĩaka 18. Nĩgakĩrĩtie no kuo gũkũ rĩ. Hatirĩ. Ona gabatie mahatha angĩkorwo nĩ kagima rĩ gabatie mahatha. Ũrauga mahatha rĩu thĩna nĩho ngiumĩra. Tondũ gũkũ no igua gũtirĩ. O gatie kĩrĩa. Kana gakĩongana ũkanyitire ta thigara. Kana konge na wifi. Gatirĩ ona kĩ gatirĩ. Eha. Wewe mwene mũciĩ ũyũ. Asa. Ndũgĩtiga manua. Nĩ ndũ mũrenda. Mũrenda mwene gũkũ. Mwene ndevu. Ndũgĩthiĩ mwĩte. Tiga imeaki, aduri tiga imeaki, atumia tiga imeaki, anake tiga imeaki, airetu tiga imeaki, udhuri orakinya gwaku gũgĩkĩa ndũkenda kũrio ndotige meaki utumia shushu itore igima akoba ndorenda kũrĩha ndotige meaki wĩrĩtu wekera nguo nguhĩ igũrũ nĩ mang'e